na tondu aria nio maratongoria thirikari na no maretetirithiri tungihoya ona walimu na andu aria stakeholders ya thirikari tondu thaa ici ni turona economy iria igite muno nginya thirikari irageria guka high cost of living. Yes. Digweciria ni possible na digweciria ni wega go push thirikari irute bia as a time like this utari na mbeca. Okay. Thank you. Kakirigo development sikiraigiririe hatondu kuringana uria watariria wonania mathire ni mutwe na maingi ma bills, the pending bills thini wa recurrent expenditure hani hari arutia wira na andu othe. Koguo development tugaciona rĩngĩ miaka yukite. Tondu angĩkorwo tukwamba gũkiria kana thirikari yamba ku prioritize na kĩ? Nĩ kũringana na mũbango wa thirikari. Ta rĩu thirikari ya Ruto. Yes. Ino ikuo. Nĩ ira prioritize mũno kwamba kũrĩha mathirĩ. Na nikio ũraigua nĩ mararemererwo nĩ kuongerera mũcara ũrĩa ũbataire. Na nĩ mararogota magoti maingĩ mũno. Na nĩ ndĩraiguĩte gũkĩrwo thirikari ya Ruto nĩ ĩkombete mbeca nyingĩ mũno. Which nĩ ĩkombete mbeca nyingĩ mũno. No nayo tondũ kĩhoto kiunaga ũtamũgete. Yes. Na ũguo ĩrakomba mathirĩ maingĩ ĩgakorwo atĩrĩrĩ mbeca iria ĩrahũthĩra mũno tondũ nĩ ĩbangĩte kũrĩha mathirĩ rĩ ĩkombete mũno no nayo nĩ ĩrĩhĩte mũno. Ũgakĩoneka atĩrĩrĩ mbeca icio rĩ citiatĩrĩ ĩrakomba ĩgathũkia tondu ona ũrĩa president wa tene Uhuru Muigai wa Kenyatta atwĩraga nĩ atĩrĩrĩ ũngĩkomba wĩna aim ya kũhũthĩra mbia icio wega mkombo ũcio ti mũru no ũngĩkomba mbeca ũcoke ũkĩo ciana angĩ ũgĩciaga gũkorwo mũrigo kũrĩ na gwĩ bũrũri ũrĩa wakombire mbeca ta icio. Okay. Koguo ketuge atĩrĩrĩ thirikari priorities ciayo na tarĩu priorities ya thirikari ĩno ĩkuo nĩ kũrĩha mathirĩ na nĩ ĩrĩharĩhĩte of which nayo bado mbeca imwe rĩ nĩ ihũthĩrĩte na development nĩ cirethie cikĩikagio project icio raigua president arathie akĩhingũraga iria cirahingĩ tondu thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yaingĩra rĩ ũndũ andũ aingĩ matoĩ nĩ atĩ project iria ciarĩ kuo rĩ nĩ kũrũgamio ciarũgamirio ciothe. Rĩu gũtirĩ project ya bandagwo. Rĩu kũringana na ũrĩa mbeca iraingĩra na ũrĩa mathabu makĩhingũkaga rĩ nĩguo project irathi ikĩhingũrwo iria ciahingĩtwo. Okay. Asante sana na nĩgetha tũrĩkanie na ũhoro ũyũ wa gĩthomo ngathĩti rauga KUPPET mamwe ma mendekithia nĩ mauga mũcara wao ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa 30 to 70 increment which wauga no kwage kuhotekeka nĩ ũndũ wa harĩa bũrũri ũrĩ na ningĩ gĩkatiba gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũyũ. Haya mendekithia mangĩ nĩ gũkorwo na career guidance hakinya nĩ ũndũ wa gũcagũra career. Ũndũ ũngĩ wĩho nĩ enhance medical benefits especially maternity nĩ harĩa rĩu andũ magĩtuĩka nĩ mathiĩ maternity na paternity ũhoro wĩgiĩ pension rĩrĩa arimũ maritaya na review of stipends for intern teachers woi wa interns arimũ wa interns na tayo marĩ na mendekithia mayo nĩ ndona ũhoro wĩgiĩ mũcara nĩ ũndũ wa mbere na ningĩ harĩ ũndũ wa genia marauga atĩrĩrĩ matirenda opposed to demotion of primary teacher primary school heads without degrees as proposed by President task force. Njokurika president hari gakiria obire gake kamendekithia make onake ari ta mutongoria na kamwe kari ka arimũ arĩa matarĩ na degree na nĩ mararũgamĩrĩra gĩthomo macukuru meherio. Nikio gukwirita atĩrĩrĩ hau ngĩambia proposals iria andũ acio mararehe raigua nĩ kũmateithia tondũ tũngĩamba kweheria ũhoro tu wa kuongererwo mĩcara mũno rĩ maũndũ mau maraigua makiuga ũhoro wa mentorship na kĩũguo cia ciana mũndũ akĩoya kothi akamba gũtarĩrio okorwo nĩ ta kũ-invest na gĩthomo gĩa Kenya ũguo na arimũ maritaya makaheagwo retirement benefit njega. It is very true that arimũ tondũ nĩ aratakwa by the way arimũ aingĩ nĩ aratakwa tukoragwo arata mũno nĩ arĩa makoragwo sector-inĩ ya gĩthomo nĩ aratakwa mũno na no nyende mateithĩke na maũndũ ta mau tondũ ũroraga mwarimũ kona mũcara ũrĩa araingĩria thaa ici it is not equal to wĩra ũrĩa araruta na rĩu ona retirement benefit ciao nĩ gĩbataire ikĩrorwo rĩu nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ nĩ gũgũbatarwo gũikarwo thĩ marĩa mangĩhotekeka gwĩkwo rĩ mekwo immediately na marĩa mekwo ihinda rĩ mekwo ihinda. Njuge atĩrĩrĩ
ona nĩ ndĩrarorete proposition iyo ya arimũ arĩa matarĩ na degree na nĩ mararani umenye arimũ acio marũgamagĩrĩra nginya arimũ amwe matarĩ na degree amwe mao menacio umenye ukakora principal kana ũrĩa ũrũgamĩrĩire thukuru ndarĩ degree no arĩa methi wake rĩ mena degree ngiuga atĩrĩrĩ tondũ makinyĩte hau na nĩ mahotete kũrani thukuru icio rĩ yes arĩa meho rĩ matikandimutwo no matikagĩtĩkĩrio aingĩ kũingĩra matarĩ na degree rĩu rĩ nĩgetha in the future rĩ gũgakorwo mwarimũ wothe tondũ aya megũthiĩ nginya mathiĩ retire okay aya matarĩ no nĩgetha in the future rĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ principal gũtingĩ mangĩanjia thaa ici kuga principal kana head teacher wothe no nginya akorwo na degree na arĩa meko maritainwo no gũtikaingĩre angĩ matarĩ na degree kũmaanisha in the future gũkorwo andũ othe rĩ tondũ aya mathiĩ retire nĩ mekwehera rĩ andũ othe megũkorwo na degree to nĩ ũru mũno atĩ mũndũ arĩ head teacher ugacoka ukadimutwo ugatuĩka atĩ rĩu wĩ mwarimũ wa kawaida atĩ tondũ ndũrĩ na degree it is very unfair very true na ngene ndonaga muona maruga maingĩraga ithenya-inĩ rĩu gũkorwo nĩ mararĩ ma deputy head teacher rĩngĩ nĩ akua some unavoidable circumstances nĩ anyitire nĩ atuĩka acting hivyo anajipata kwa hiyo position na promote yes haya tũrĩkie na ũhoro ũcio wĩgiĩ gĩthomo Daily Nation tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ Ruto growth into darling of the West ino ni gatheti ya The Standard na gatheti rauga riu mabũrũri manaja ni maiyũkĩtie ũtongoria wa President William Samoei Ruto the 5th na hau kabere mũtongoria wa mbere ndaiyũkĩtio nĩguo gatheti ĩrauga ta mũtongoria gwĩtwo Daniel Arap Moi Mwai Kibaki orona Uhuru Muigai wa Kenyatta regimes kuroneka mabũrũri manaja and especially the US and the most of the European nations mayukagia mũng'ethanĩro ronire kĩgomano kĩrarĩ kũrĩa Eldoret nĩguo kĩheanĩte ta good example tukiona president agĩkĩraga na mĩario ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro aririe akĩhana tarokĩrĩra bũrũri wa USA na nĩ tukio even previously mũng'ethanĩro nĩ makoretwo na andũ akoretwo akĩenjoy ndũgũ njega mũno na USA yes ũngiuga atĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ headline ĩno ũhoro wa Ruto na Decia Jari tuge Ruto nĩ mũtongoria ũkoretwo very vocal na ũrĩa arauga na nĩ tuonete nginya ona agĩcagũrwo nĩ ma countries ma Africa yes ta gĩkĩ kĩgomano-inĩ kĩngĩ kĩrĩa kĩkĩte turonete president Ruto ahũrĩtwo mbica na ma president mothe ma Africa arĩa mokĩte mũcemanio ũcio iba mũrata wakwa njĩra Ruto is the president of Africa kũmaanisha nĩ athiĩte mũno maũndũ ma tarĩu ũngĩrora ũrĩa araugaga gũthondekwo funding model ya mabũrũri mothe ma Africa na marekwo macontributage equally nĩgetha gũtigakorwo kwĩ mũndũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ funding model tondũ kũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ he mabũrũri ma thĩ makoragwo makĩheana mbeca kwĩ IMF na World Bank nyingĩ gũkĩra mbeca iria makoragwo mabũrũri mangĩ makoragwo na gũtuĩka atĩrĩrĩ inyuĩ mũrenda kũruta maita ta matano ma mbia iria tũrutaga ithuĩ koguo inyuĩ nĩ tũmũtũigĩte hau mũtwathage na tondũ nĩgetha yes nĩgetha tũigananio ithuothe rĩ matũrehere funding ĩngĩ to contribute mbeca ciothe rĩu nĩ ũndũ wa sentiment ta icio rĩ thĩ cia nja nĩ ciroraga mũtongoria kũringana na atongoria kũringana na ũrĩa araria na kũringana na ũrĩa meciria make mahana gwĩciria magacoka makahiũkia ũtongoria wake nĩ ũrĩa akoragwo etwo bold tondũ he hĩndĩ mũndũ akinyaga agatua matua matarakenia mũingĩ no matua mau rĩ nĩmo magĩrĩirwo gũkorwo ho nĩgetha ũthondeke thirikari kana economy yaku twambĩrĩrie na ũhoro wa bottom up economic model ni model ĩmwe ĩkoretwo of late ĩkĩhiũkio mũno nĩ thirikari cia countries iria ingĩ ũhoro wa kwandandũra ma economy ya bũrũri na kũiguithania mabũrũri ma nja kũiguithania kũrehe ũrũmwe gwĩtagwo atĩa increase gwĩtagwo atĩa relations na thirikari cia na nja nĩgetha ya Kenya rĩrĩa tũrutaga indo citũ rĩ hingũke nĩgetha to promote local businesses nĩgetha to produce locally
tukastwara naja nigetha ayuthi aria meka mtirita no ituri yes maria kuona ma opportunity na kuja nigetha twatua kuingiria indo ri tugacingiragia ciciara ithara iri gukio ria cibataire maundu mau ni mo twara ire raw material yes mekete ati he indi guthia atiriri handu ha gutwendagiria ngari na mbeca fulani ri thirikari ni ciaragio ria mbeca ta icio ire subsidize go ngari cikaingira na ciara ithara hivi ciiguithania yani tondu uria president arathi mabũrũri maingĩ noguo marathi na mbere na kuiguithania maundu maingĩ ma biacara ni tuonaga ngina ma president ta riu hindi ria gwatuĩkĩte ati muhaka wa East Africa ni ukuhingũrwo andu matikarehage guthi Tanzania kana Uganda kana gucoka ũguo nigetha biacara ihinguke riu andu marora maundu mau mothe no uria president Ruto araugire tutiko depend na kuboro mbeca yes nithu turihotaga gufund development citu na magoti marora maundu mau mothe makona atiriri is a great leader na with their very high ambitions okay na kiuria gikaumira ha at which control kana what control tondu nima ni mubango mwega tungikorwo tukunyitanira bũrũri wa Kenya na mabũrũri ma nanja na nigetha indo citu ikaumaga guku ika processerwo ku igacoka ikawendio no which is easier tithwe to equip industry citu material maundu mothe mathondetwo ndironire akiban na nikio ngwiciria import duty yo courage gukoragwo tukirehe indo kuma nanja ni guthiaga atiriri policies ciria cikiugagirirwo kurikana uria turathie okay ta riu thaici ndungiuga ati ni wabani ku export kahua ati nigetha to produce guku tondu already tutire turekira industry citu cia gu process kahua no industry iria ci in place iria ciroragwo ni import yes industry cia thamaki gutega thamaki na cukari riu icio nicio cirehe ta riu na ni ndiraigua Moses Kuria ugaru ni mekuongerera igoti mitumba-ini tondu ni tugurahota gwithondekera nguo citu ithuĩ enyewe riu to embrace andu aria mara produce locally nigetha industry itu yongerere no kuria tutakinyite ri kundu guthondekaga indo iria tutakinyite guthondeka ri ta riu uhoro wa machineries turakinya icio no nginya ciume nja wa bũrũri riu tũgakinya twĩkĩre industry cia kuhota guthondeka ngari niguo riu hau wagakinya kwirwo atiri president ni ongerera igoti andu aria mara import ngari nigetha cireme kuimpoteka tuhũthĩre ici riu gũthiaga ukahora ũguo na ndirakenirie mũno ni ũguo maraugire ni marongeire igoti ya kuimport thamaki tondu industry ya thamaki sector kwasa ni imwe ya kurorwo muno tondu ni irateithagia muno andu aria mekuria iria-ini watega thamaki nyingĩ ugakoraga urenda kwendia thamaki mbeca iria igugucokeria hinya ucio guhuthirite hinya na transport ugacoka ugakora ugiuka thoko ri already kwina thamaki cia kuimport nyingĩ muno cigoka cikendio raithi muno na gutiri kindu urona tungienda gukuria kundu ta Githumo kana Mombasa kuria gutaga thamaki kana kiri no nginya tambe to embrace thamaki citu na thirikari igitaxi thamaki cia kuingira ri ni kugiriragiria thamaki cia kuingira guka ni citige guka nigetha andu aria ma benefit seriously so to import thamaki importaga ngina gĩbiriti gĩa gwakia moki that is unfortunate ngina bairo ngina we are importing so much thing no ndari sagana tu riu na it's not even a lake ni rũĩ na ni rona ni handu hakuritio muno ni kiria hena andu ni maratega thamaki na atumia magacina kugika uguo njira imwe ya guteithia mundu ta ucio ni kugiria itonga iria itondu gutire mundu wa thi uguo ngihota kugira thamaki ruraya okendie ni itonga ici nene ciukaga kuthukia economy riu acio mangirwo uhoro wa thamaki ukorwo urenda kuimport thamaki uriendagi 400 kana 500 tondu riu ni wakiinkiricirwo igoti harekiria ugakora mundu ucio na ni eku discourage kwendia na angikirehe na agikuona baida ri ona endaga agicokera kurehe ringi asante sana twarikia na macio no uhoro wa Whitney mune mutongoria wa ambassador wa US ekegwire undu umwe uhoro wa Whitney na uria araririe ri ende aririe kuria devolution conference Whitman
Whitman Meg Whitman yes uria yaririe reke ngwire ambassadors maragia uria president wa bururi wake angiaria na uria bururi wake ungiaria ti kuri ari uria areciria ti kuri ari arugamiri ti kuria local politics uria wa president wake mwenyewe okay. Na nikionaga kuri okoro gwi president mataigui okoro he president tariki tuge for example Kenya ni eka undu muru uhoro wa tariki matiraiguithania na kundu ta Ethiopia mara ya kuiguithania ri uyonaga president wa Ethiopia eta ambassador wa kamera coka muci tondu ambassador maragiriria mabururi mao gwi bururi witu riu ungi okire na discussion njega itagwo why Kenya yes ona ametaga why Africa why Kenya ati nikugeria ageragia ku market thoko ya Kenya na kuita mabururi ma nanja moke maingire na kwi mundu urendera bururi uyu wa Kenya magega ri speech yo yake ri ni ari njega muno na nikio ndaiguire uru muno ndaigua mutongoria wa mugithaniro auga ati na mugithaniro wothe mauga ati matiraiguithania na uria augire na matiretikania na uria augire ngakirigwo atiriri kaimendaga atia tondu aikorwo Ruto ni ahotete kunania mbica njega ya bururi witu wa Kenya ri aya nao kai makiendaga atia agikorwo matikwenda bururi witu gwituike niguo andu maroka kuigithia nigetha ciana citu cione mawira haya thank you orocio ndawona haha na ngathiti rauga ndugu iyo ri nionekete igithiite oro wega na ndona ni araingiriire muno mutongoria wa mung'ethaniro na arauga iyo timu yario yari ya itio oro na hanini na ndira senator wa kuria mundu ungihiga mundu gwitwo Godfrey Osotsi akoriwa kiuga atiriri Raila ndakorirwo akingirira mundu no aigagira bururi wa USA no Raila attacked the person of the ambassador and not the USA kogo iciugo ciake ri ndaronganagiria bururi wa USA arongoreirie uria waciaririe na tugakiona in that case ni Meg Whitman na ndiona president na Kenya atianirio merio aronga ndiari aitio gwenda tucoke tuone ndugu yo no nikirikia no horo uyu ngathiti rauga atiriri nigetha tumenye ni mani kuyukitio utongoria wa William Ruto ni tuonire uria mabururi ma nanja mathinyiririe mutongoria gwitwo Mwai wa Kibaki akorwa akiunani na njungwa ona kugayania mahinya hamwe na ODM Raila ODM leader Raila Odinga haha ni 2008 post election gahiria caumirire na turakiona kurario na mendekithia ta macio hindi no mundu gwitwo president wa hau kabere marakiunanire njungwa na kurakona handshake na tukurikana Chris Coons uria urakirikuo bururi wa Kenya akirikuo na ni umwe wateithiririe miario iyo no ino ri ino kugania mahinya kurerekana no kureme gwajira tiriri kihumo kia maundu maya mothe ri ni ati mabururi ma nanja ri ni matumaga andu moke oversight githurano nigetha kwirikanikana githurano gi free and fair kana opposition mundu uria kuhotwo ri kana na kihoto gia guthie mbere akorwa akiona kihoto giake nguririkanie muthenya hindi ya 27 hindi ya Mwai wa Kibaki ni kwaumirire irregularities nyingi muno githurano kiu kiarikuo ngina na tondu kwari na oversight ya andu kuma na njari makire thirikari icio ni cionaga atiriri mundu ucio wa opposition ni aimitwo kihoto giake na nikio justice agite street ni just agetha kihoto giake na ni ma rightfully ni ati ni abataire gukorwo akiheo kiheo giake tondu riri ngina mundu uria warugamirire githurano kiu gia 27 ri orio no ahota githurano ri ambite akauga ati ndaramenya no ahota githurano of which it was very clear uria wahotete etagwo yes riu kumirite maundu ta mau ri thirikari icio ni ciroya cikona atiriri mundu ucio tondu ni ahotete na ni tunya ahotete ni kurega regi mundu ucio no agairwo thirikari woka giki kia last time ni githurano kiu ri gucokera miario iyo iraugirwo kurio Eldoret wa cirigisho it was the freest and fairest election that has ever been witnessed na tondu ni kari free and fair riu opposition ri maciragia atiriri
mathi in the street makirua kuoneke kwina harori the cianja ni cigo support atiriri mathondeke coalition mari othe nikio wonaga meka micamanio yao ya giciaca mathukangia ndori mathiaga press conference makauga atiriri ati niki kiratuma the cianja cikirire andu magithi na mbere na kuragwo na mehemu igithi na mbere makerwo atiriri ndungithie ukirieti haro ugacoka riu ukauga atiriri tondu gwathire atiriri Raila atanambia maandamano ri the cianja cia mwirite atiriri etikire ni muhote na atige kurehe maandamano aya akiuga atiriri we mwenyewe na kariwa gake matutigire local politics no tuhote kuhanda as a country matige kuingirira hindi ria gwakinyire ni kurarehewo ati maandamano me gukorwo me Friday na Thursday na Friday ri hindi ria gwathire ugo thiko icio cia gatatu ni ndirikana akiuga atiriri ati the cianja cirakirira uhoro uria urathi na mbere ni police brutality yari one na ni ugite atiriri matutigire no tuhote kuhanda na tondu ni makirora kihoto na ya andu matari tuge kuhuthira horo wa USA tondu ni tari superpower yes tondu marumagirira kihoto ri matingithingata mundu agairwo thirikari mundu tahote na nikio ona gutire mundu ure botha na horo wa handshake kana gutongoria miario kana ki gutire tondu ni moya atiriri mundu uyu arenda go provoke nigetha agairwo no right fully ndari ho arafu nike ngwire no mende gu create uhusiano mwega na president uria wikuo na kumuthingata eke handshake nayo nitakuga kana mafomu coalition na opposition nitakuga ni marekira ugwati na uhusiano wao na president tondu president no arege tondu namenya akiri na interest cia gugithurwo ringi next time no are mone wika handshake na mange muthingata muno eke handshake arege nona ni mahitania na guku Kenya ni gukoragwo thoko yao ya indo ta icio tu importaga ugo matingenda kuhitithania mabũrũri mau meri at this point no kuringana ni ko president Ruto arasa term ya keri gwiciria ni kungiagire na maundu mau ma kuthingatwo ni thirikari cia na jamarie uguo no riu tatha icio gutingihotekeka makiki to neri term ya mbere ikyo maroneka kwina urume kuma mwena wa thirikari ni makionania kwaria uko gutari na handshake yes to mari na support ya naja haya maundu macio ni makiyumiria gatheti-ini no page na nigatha tuikiria hario na maundu mangi maria matamburukitio ni gatheti ino mwendaga ikereka ria kere tukinyitanira na mundu gwitwo Muthiora tondu ni ya gukorwa kiingira tukunyitanira uhoro-ini wigi mainie na ukuria wa bururi makiria ndogo na ngwataniro iria cigikoretwo kuo gatagati ka bururi wa Kenya ona ni wari uhoro wigie EACC to remove trade barriers orocio wi haha no ni kurari na sign ya agreement gatagati ka bururi wa Kenya hamwe na president wa kura bururi wa Indonesia na nigatha tukiona bururi wa Kenya ukuguneka ndiro na maundu makige mainie na gas maguta maya mothe edible oils agriculture livestock exports and textile production ici taburukitio ni gatheti ni tukurora tuone tungikigunika ati andu ni kuri unyitaniri mwega na ni wona unyitaniri wa China tutingikiuga ni muru no hari irimo tuiketie na wari utujiririe koguo wari unyitaniri no muico-ini ugikirehe mathire so ni tukumurika macio na wari ni gwetha tuhutie horo wigie page gatheti ino we have both pages The Daily Nation page 2 uhoro wigie music festivals irakiri kuria mwena wa Nyeri Dedan Mathi na ndakiona irio haha page na maundu mari mega na ni mega na ndirakiona aria makorirwo magikihotana makenete muno makiria no ni kurakirwo ni kuracenjirio undu urari uhanike Nyeri no riu na ihenya mauko magigithie Nakuru participants hurriedly traveled from Nyeri to Nakuru following change of venue and wakiona category iria irakiri haha mara participataga music festival ahotani makiriko magikirianira na president technical panel given till Friday to set talks agenda woni waku ni uri kuhoro wigie miario irakorirwo igithie na mbere muthenya wa ira na ndirakiona ni gacokeria muthenya wa Friday na ngeko handshake ni amba yehera ri juge atiriri no wega muno uguo tuonete miena yeri ya giciaca
twĩtĩkĩrĩte gũikara thĩ kwaranĩria nĩgetha tũtige kũhinga bũrũri witũ ũguo twahingaga atĩ gũkwerĩtwo atĩ nĩ maandamano nĩ Wednesday to Friday. Na nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega ũguo mena point ciao cia defect tondũ nĩ tũronire point cia Kenya Kwanza cihanire na cia Azimio na maũndũ marĩa mara prioritize timo Kenya Kwanza mara prioritize. Na njuge nĩ wega tondũ nĩkĩo kwĩna nditimũrano tondũ ko point ciao no cihanane andũ acio matingĩkorwo mena makĩaga kũiguithania. No tondũ mũndũ ena maũndũ marĩa ara prioritize nĩkĩo mathiĩte kwaria. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega tondũ nĩ maraugire atĩrĩrĩ, kwanza matongoretio nĩ ũrĩa aratongoria mĩhang'o ya opposition ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka araugire atĩrĩrĩ, niĩ hakwa na timu yakwa tũtiũkĩte haha nĩ ũndũ wa handshake, na handshake ndĩgũkorwo part of maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria. Ndakĩona atĩrĩrĩ, tondũ nĩ maraheire kamĩtĩ kinya Friday nĩgetha ĩkorwo ĩrorete maũndũ mau mothe na ĩkaharĩria kila kĩndũ nĩgetha dialogue yambie. Na nĩ ndĩronire Senate gũgĩtuĩka nĩ gwĩtwo kahinda ĩtagwo immediately nĩgetha ĩhote gũpass ũhoro ũcio nĩgetha mazungumzo marie. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega tondũ nĩ support mwena wa ũregani nĩ ũguo mararehire agenda ya kwarĩrĩria cost of living, na no support point icio cirarehirwo nĩ Kenya Kwanza ciarĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ mathiĩte wega tondũ ũngĩthikĩrĩria mĩario ya atongoria ĩrĩa mĩario Kalonzo Musyoka na Kimani wa Icũng'wa ũrĩa mararirie, maraugire nĩ marona willingness ya mĩena yerĩ ĩkĩenda kwarĩrĩria maũndũ mau with an open heart, with an open gũtarĩ kwĩhithanĩra. Na ũcio nĩ tũthiĩte wega na tũkũhope nĩ mekuma na solution ya maũndũ maya mothe gũkungĩrio wara either mũng'ethanĩro either thirikari kana mũingĩ. Haya, asante sana. Na nĩgetha twĩkĩrie ndona medics want help included in Ruto Raila negotiations. Mĩario-inĩ ĩyo rĩ, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa sector ya ũrigitani marenda nao ũhoro wa ũmegĩrĩrwo metha-inĩ. Tũkũmũrĩka ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ tũkĩnyitanĩra mũthiora ni Dr. Who watching from Thogoto Kikuyu gugeithia muno makiria na nyuki. Ni ndona engineer Njoroge Peter, asante sana. Ukiuga well represented Muso, asante, I appreciate. David Mushiri arauga tuned as always, asante sana. Geithiria Buthia unipita wa Gicocho Kigumo Charles Ireri wa Shamata ari mitambo-ini na ni ngatho muno makiria. Becky Kims ni ndakuona we mitambo-ini. Ivona Santi Mugure, ndona mundu gwitwa Nick Mutito, Karoi Peter, Doita wa Wangui, asanteni sana gukorwo muri mitambo-ini. Thikĩrĩria rĩu tuikirie tugicokereria turugie ithaa rĩa thaa igĩrĩ tuingĩre thĩinĩ wĩgiĩ ũkũria wa bũrũri, and especially tukumũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ harĩ kũrehe ũkũria wa bũrũri. Ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ na reke tukorwo tũgĩcemania.